Nĩ mũrurumo wa maĩ ma mwaraho taũni ya Narok ukionania ũritũ wa hinya ũrĩa ũrarĩ namo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũkui na wendia ĩrũgame kwa ihinda, andũ magĩtigĩra gũthererio. Imeanza kunyesha mpaka saa hii, imeathiri biashara ya wengi. Watu wengi wamefunga makazi zao. Sasa hivi unaweza ona mali kama pale kuna wale ambao huwa wanafanya biashara mali kama pale sasa hivi hawako. Tunapoona mvua tunakuwa na wasiwasi nyingi, ni kwa sababu kila wakati imekuwa ikiharibu vifaa zetu, inaharibu mambo ya biashara na hata watu wengi wameathirika. Aikaria nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Narok ĩmakĩre mĩtaro ya maĩ ma gĩko, makiuga mwaraho wa maĩ maya ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mĩtaro ya kwerekeria maĩ maya marima-inĩ ma gĩko. Kwa hivyo jambo letu ni kuomba kaunti ya Narok waweze kutengeneza drainage ambazo zinaweza kupeleka maji kwa njia mzuri ili watu wasikuwe na shida. Sasa hivi kuna mpaka magari ambazo zimesimamizwa kwa ndile nyingine na sadile nyingine, sababu hakuna namna yoyote vile wanaweza wakaenda manyumbani kwao. Ona thengia wa mbura no gwati ũrĩa ũramakũrĩire maitho, amwe a aikaria aya maroire kanya gaka kũhũrana mbica mbere ya mwaraho wa maĩ macio, mbere ya mĩhang'o ya wendi ĩcokereirie thutha wa mathaa merĩ. Mbura ĩno nĩ ĩraurire mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ta Nairobi. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga mbura nene nĩ ĩrerĩgĩrĩrwo gatagatĩ ka mweri wetatũ na wetano. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.